Thirikari na nyiti itemi angi makoretwo makiarira na gutabania micemanio ya kuiguithania ndũrĩrĩ ciikaraga mwena ũcio, ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ĩroneka ĩkĩaga kũgĩa na maciaro. Ngero cia arĩithi a gũthamathama kũhithũkĩra mĩgũnda ya arĩmi na gũthũkangĩrio mĩmera yao cikĩhĩrĩria na kũmatiga magĩtara hathara nene. Tikaelewa masaa ya asubuhi kulikuwa na matatizo kidogo ambapo wafugaji walilazimishwa kuingiza ng'ombe wao kwenye mashamba wakati watu wanavuna, na kukawa na mgogoro baina ya wakulima na wafugaji. Munini wa cibũ wa itũũra rĩa Githima Peter Wachiuri arahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wake gwĩkora gatagatĩ ka mbaara ya arĩithi na arĩmi arĩa marahithũkire na kũingĩria mahiũ mao mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta James Kariuki, ũrĩa ũtaarĩirie ũrĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩranjĩrĩirie. Cibũ rĩ, ngwĩciria kũrĩ andũ mamũhũrĩire thimũ mamwĩra na gũkũ nĩ kũrehire thĩna. Cibũ agĩũka kũhoria mbaara ĩhore rĩ, kũmarĩria rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ acokeirio. No thimbũ yanatia hũrirwo ya mũtwe, atũrwo mũtwe, hau nĩ guoko. Rĩu tũngĩcokire rĩu gwĩka thaa ici ingĩ tũngĩrutire kũhũteithia ũngĩ rĩu angĩkorwo nginya cibũ ũrĩa ũngĩtũteithia rĩu nake nĩ ahũrwo. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũmenereirie ngero ici makiuga iratabanio oro mũthenya, ona thengia riboti kũhũrwo borithi. Nake cibũ rĩ, nĩ akorirwo ka agĩthiĩ hau mbere rĩ, meka atĩ auma nduthi rĩ, manjia kũmũhũra. Ĩnĩwe mekũmũhũrĩte na tiĩ, no akaura thakame takĩ na mamuna guoko. Ũndũ ũcio tũtinaũkuo ũguo, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo thirikari nĩwe ĩratũgitĩra na nĩwe ĩrahũrwo rĩ, tũkĩrĩkwo ithuĩ. Arĩmi aya maracakaya gũthũkangĩrio mĩmera yao nĩ arĩithia aya arĩa makoretwo makĩhũrĩrĩria rũũru rũnene rwa ng'ombe mĩgũnda-inĩ yao. Tirĩ mũraiyo ũngĩ ũkaratia akobuataga gwaku mũgũnda agakwa akĩrĩithagia mbembe. Tũtinona ĩ njega, tondũ angĩkorwo cibũ nĩ egũkĩhũrwo rĩ, ĩkorwo nĩ raiya tani wa ngarĩ, ona nĩ ingĩũragirwo. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa komishina wa kĩrĩma John Arata nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde igũrũ rĩgiĩ ngero ici, akiuga rĩu thirikari nĩ ĩhotorete kũrutũrũra arĩithia aya macoke kwao. Jambo ambalo tumekubaliana na wananchi ni kwamba kwa kuwa hawa wafugaji si wenyeji wa area hii, nafikiri wameharibu ule uhusiano ulikuweko, na sasa imefika wakati kwamba inabidi tuwafurishe kwa lazima warudi mahali wametoka, kwa sababu hata hivyo mvua imenyesha huko juu na sasa siku zao za kukaa na sisi ni kama zimefika mwisho. Augete thirikari ndĩgũkirĩrĩria andũ mataraha indo ciene gĩtĩo. Hiyo kulisha kwa mashamba wenyewe ndio sababu moja ambayo inafanya kwamba tuwafurisha kwa lazima, kwa sababu hawajataka kutii amri na kuheshimu sheria za nchi. And the moment they are not respecting each other's property, sasa inabidi tuwaondoe kwa lazima. Girifo Trainoro TV kuma kaunti ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi.